Ngai ambaga gukurehera family nona tari ugohetwo mutumia agikoro Ngai ni ekenda gukwihokera kanitha ambaga gakwihokera family. Yes, that is the first church. Maandiko no maugite uguo Na ibuku ria Timotheo no gukuhinguriria. That is the first church. Niguo Na ona ngigakorwo na andu milioni 10 no mutumia waku umatware kwa Ngai, no mutumia waku athie jehanamu, we uhana ta mundu utarutite wira kwa Ngai, because the very first church iri obati ugakinyia kwa Ngai ni mutumia waku. Niguo ko twaria maundu ma waganu ri nikangiagia na thu ati munjire riu ni saimureke ngwire no na ndahikia mutumia wako uguo wa mbere honeymoon tuyurire twa tugithie swimming pool ini twa tugithie kanitha tukamba kurugama twa tarua no ukore gaka gapati no ko gego trend gaka to trario twe kanitha ate nyambaga kumunira ritho tugathie nja ngari-ini twa ndakwira ingiria muno no anyita. Yes, 80%, right, not even 80%, 90% maundu maria marariririo social media nego ni horo ndiramenya ni kindu ma glorify ite waganu uguo. Taru he bica ciho cirakoretwo cikihiuka ni uracia ndi episode ya kaigana we cienjana ihweretagwo egonga ragongago ndiragonga muno toro ha ne Daniel akiria kiuga atiriri nigoka matuko ma murega Kristo murega Kristo areganaga na undu Ngai auga uture murega Kristo uga ukue murega Kristo akorwo Ngai augite uthinge akurehagira waganu nigetha muranwo na Ngai twi matuko mena ugwati muno wehie na warahukite ukambarario uthondekeirwo kigongona gikambarario nigetha andu nao maki embrace mona tari o kawaida na gatagata-ini kau ri mundu moranwo na Ngai niguo nigetha shaitani ahota gwika atia guthamaka wega niguo nigetha ahunjie gospel yake no anyita tondu endaga ku recruit as many people as possible na kamera maundu ta macio turamera haha riu we tondu no ameneneha we niguo mu sister yaku kana mwirire wathie thukuru to ni uguthie high school wathie thukuru ya rume kwi maundu ta maya na maya okoro ni nyamu kana one mburi ya nora we ti wone ina kimenge menge mutumia ndireka interview enda mutumia ndirafuata rugano rwake aranjira kwao gutireithagio mburi kana ng'ombe tondu brother ciake itiendaga guciona kwa nyona ni athie kahinda igathie gakanungira igeko Nui no murango wahingurirwo ona no ukore hihi no mundu ria wamurugamirire waro wa maundu mogi ukakimugaithiria. You see, so it's good as parent ugakorwo be sensitive na mwana wako. Mburi agithĩnjwo kauga Ngai woi mũtikiambe mbure tumia kana wona njigua hekanda yonire ng'ombe ikiendio riu irugamite handu uguo ng'ombe igithogoranwo no rire yonire ndiru ni yahe ati ng'ombe ni yathi ati ugire woi Yes, nindakwithia wi mwega murata wakwa nyendete muno ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyite ugeni muthenya wa umuthi ningikwiraga ukeigwa wi haria hagirire ningenaga muno ni undu waku we subscriber wakwa na we mwiroreri wakwa. Karibu sana siku ya leo njitikiria ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited nigetha tucoke tuthie na mbere. Twina Baraka Garden Matu phase 4 ni turakoretwo tugikwenderia phase 3 na riu kuringana na ndreciria phase 3 gwiciria ni thiru na riu kuria Matu Baraka Garden phase 3 and 4 ndirakwirire kuria ni gated community mugunda wirigeirwo na ni kurekerirwo gate riu gate ye sawa ni njikire ti uri riu turamuonagia tukamwira ati gate ye gwikirwo haha riu ni njikire sawa na muthenya uri ungi tugucoka kuona director ni njuri tukoya video o uria twikaga video citu twi hau na ni mukona riu ni gwikire gate na ndakwirire phase 4 ukiingira phase 4 uratwikania phase 3 urahuthira gate ino mugunda wirigitwo mugunda uthondeketwo wega ugathondekerwo ku bara ku theini na ndirakwire guku ni kwega muno we ungienda gwaka kamucie gaku ga guikara ni kundu kwega muno we ungienda gwaka ona hihi to investment yoguo tondu taru phase 3 ona we hutĩtie bara he bara hutĩtie area ya kuingira mugunda na no mita igana rimwe tu kuma Ramini
phase 4, that is phase 4. Phase 3 niyo yahutĩtie rami. Ũguo nĩ kũndũ kwega, ũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩka na kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ gũkũrĩte. Na ta rĩu kwaria ma tondũ nĩ kũrĩa andũ njiguaga makiuga kũndũ kũrĩa nĩ kũgũragwo nĩ gũkũrĩte. Baraka Gardens phase 3 ngwĩciria rarĩ na makĩria ma broti 100, ti ngwĩciria, that's for sure. Makĩria ma broti 100 na ciothe nĩ ngũre. Kambuni iria cirendia broti kũu nĩ nyingĩ mũno na ciothe nĩ ngũre. Ũguo ũkĩũria kana kũndũ kũrĩa nĩ kũgũragwo, rĩu ngwenda wĩke mathabu macio ndakwĩra wone. Phase 3 ndagũtangathire tũrĩ nawe haha na ĩrathira. Kũndũ kũrĩa nĩ gũkũra kũrakũra aratakwa na nĩ gũkũru. No rĩu he hĩndĩ gũkinya kũrĩa broti ciage kũhutĩka. Cikorwo ciĩna goro mũno. Broti ici ndirakwenderia ciĩna title. Title warĩha mbeca iria ngũkũgwetera haha, title ĩ hau. Ũngĩenda kũrĩha cash nĩ 350 na ũngĩkenda kũrĩha na installment nĩ 400 installment ya mĩeri 3 na ya mĩeri 4 ya mĩeri 6 nĩ 450. Kũndũ kũrĩa ũrenjerwo nginya maĩ. Kũndũ kwega mũno ũtangĩhota gwĩtigithia. Na ndakwĩra Baraka Gardens phase 4 no ndagĩka 5 kuma Matu town. From Matu town it is just 5 minutes ugakorwo kinyete mũgũnda-inĩ. So mko karibu sana, hũra namba ĩno ya director mwaranĩrie nake 0727004455 0727004455 na ngwĩre atĩ mbei ĩyo ndakũgweterera ya ciringi 350 nĩ offer yathira tũgũcendia 380. Tũrakwĩrire twĩna offer ya 4 years anniversary. Uririkane na kũrĩa Malindi kwĩna offer, mũgũnda wĩ ndagĩka 20 kuma Malindi town turakwenderia ciringi 110 cash. Mbere-inĩ tũrendagia 150, turakũhe offer ya ciringi 110. Wĩhĩke na ihenya broti cia 50 by 100, 110 Kenya shillings, 110,000 Kenya shillings kũrĩa Malindi, just 20 minutes from Malindi town, na that is including title deed. Na wakenda kũrĩha na installment ciũka 150, ũkarĩha na mĩeri 6, ũkũigĩra deposit ya 50, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Namba no yo ndakũhe ya director, muhurire mwaranĩrie nake wega, umwĩre ũrĩa ũhana ũrĩa ũkũrĩha 0727004455. Hiyo ndio namba ya director Mr. Fred Kahora, a very good man, muthuri utagĩgũthinĩkania. Wahũra namba ĩyo mũkwaranĩria nake wega na ndĩna mani ũkuona broti. Karibuni sana na muthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩkwĩra ndĩna muthuri wa njerera na ti muthuri ũgĩikarĩte ũthuri-inĩ mũno. Ngwĩciria na kĩndũ mĩaka 2 kana nĩ ndahenania nĩ ũkĩte we nĩ ndĩrĩte mĩaka 2 ĩni ĩni oro rĩu tũrakũrĩrire mũcere na ĩrĩ rathira rĩu nĩ hurũkangĩte. Ngũgĩciria rĩu nĩ mwakĩona atĩ andũ arĩa ngoretwo ngĩmenta ũhoro wĩgiĩ kĩhiko no kũrathiĩ wega. Gũcera nao kĩhiko kĩa mũthuri nĩ kĩhoreru. Nĩ niĩ ndamũtara, ndamwĩra ahikanie, ndamwĩra rĩu mĩthiĩre ĩyo waga kwĩmenyerera, waga kũhikania. Menye rĩu no menya he mĩaka mwanake akinyagia ũkora nĩ ambia kumĩria icoko ũguo, ahiki makambia kũmũrora. Rĩu ũngĩaga kũhikania waya kũhurio. So karibu sana. Asante Saimo. Wĩrĩga tene gũkũ ma twĩ Sahara. Twĩ Sahara ĩtiguo nĩ last year but one. Ona ũtakihikanĩtie? Ndiahikanĩtie no ndarĩ hakuhĩ. Nĩ tene ndwarĩ hakuhĩ. Nĩ kĩndũ last year but one. Gũkũ ngirĩ na mĩaka 2 we studio gũkũ tũtirĩ twekĩra show. Twekĩire Sahara. So karibu sana. Ũkĩgeithie eroreri gũkũ nĩguo na ũkĩmere kũrĩa ũrĩire. Ndikiũĩ kana wangĩhingire ũkĩrondoka ume nyũmba. Thank you ngorora kamera ĩno. Asante sana mwĩroreri wa Saimo K TV. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Nyiko wa Mũgũre. Nĩ njũĩ andũ aingĩ twanagĩcemania mĩtambo-inĩ ĩno na nĩ njũĩ gũkĩrĩ andũ rĩngĩ makĩnjĩndũragĩra platform-inĩ yakwa. Ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndoka gũcerera mũndũ gwĩtwo Saimo K nĩ mũrata wakwa mũno, nĩ my big brother. Nĩ mentor wakwa. Yes. Kĩhiko-inĩ. Na ndĩ mentor mwega. Karibu sana. Asante. Thank you mũno nĩ kũnjerera. Nĩngenaga mũno rĩrĩa ndacererwo nĩ arata. Nĩmenyaga tũtingĩaga ũndũ tũngĩra andũ aya. Nĩguo. Na nĩ ndona nginya nĩ wakua Good News Bible. Thikũ ici tondũ ndĩraigua tungata ũkĩnjĩta rĩ. Rĩu ndĩrathiĩ nguĩte mandĩko harĩa hothe ndĩrathiĩ. Okay. Rĩu ũhoro ũyũ nĩguo wacemania na ndaimono ũgacihingũrĩria. Nĩ kwandĩkĩtwo. Na kamĩhumbũrĩria kamũhari. Tiguo rĩu. Nĩwe ndaimono njiguaga ciĩtĩkĩtie cikainaina. Reke ngwĩre. Ndaimono ciguaga rĩtwa rĩa Jesũ rĩagwĩtwo cikainaina kũrĩa guothe irĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩagwĩtwo nĩ ciĩtigĩrĩte. Nĩ ciĩtigĩrĩte.
actually ciretigirite gukira uria turitigirite gukira uria ithuĩ tũrĩtigĩrĩte tondũ menye Saitani arĩ igũrũ koguo nĩoĩ maũndũ marĩa Ngai angĩka ni nekiharũrũkio thĩ mwarũrũkĩrio ũrĩa yaharũrũkirio rĩ gũtuĩkaga Mwathani augaga atĩrĩrĩ onire Saitani aumĩte igũrũ akaharũrũka thĩ ta rũheni no menye ni ahotire guikũrũka na gĩcunjĩ kĩa raika 3/4 ndũgathake na mũndũ ũcio jana yarĩ influential ngũcire nĩyo yarĩ Raila ya Madrid no ndeke yaharũrũkire na rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mendete rwĩmbo nĩ kũrĩ andũ mamuvagwo nĩ rwĩmbo mũno koguo andũ arĩa mamuvagwo nĩ rwĩmbo rĩ no menye Ngai ndainaga nĩ kũgocwo agocagwo koguo rĩu andũ arĩa mendete rwĩmbo rĩ nĩguo arĩa maigua Saitani aina magakena nĩo maharũrũkire nao nĩ njigua ekaga mathagu ũguo gita eka ũguo saxophone ekagamba yeka ũguo andĩndĩ yarĩ nginya na wandĩndĩ ndarama kĩero kĩnene gĩa kũgũrũ ũratarĩkio kĩarĩ ndarama yarĩ nginya na wandĩndĩ kaĩ njũru atĩa we ndũgathake na njana ĩyo na bado rĩ umenye Saitani rĩ he handũ wa gweta atĩ nĩ wega gũthiaga na maandĩko kana kũmenya maandĩko hihi tondũ Saitani ũcio ĩno amĩũĩ yothe nĩ amĩũĩ amĩũĩ yothe rĩu no ũthiĩ kũmũgwetera kamũharia kũũrie nĩ ha ona no ikwĩra nĩ ndandĩkire ekũrie hold on hau nĩ wahĩtia tigu andĩkĩte rĩu ũngiuga atĩa na atĩ nĩyo gũkũmaga ũmĩra maandĩko nĩ maandĩkĩtwo ndũkane hold on ambe ũtige nĩ hau na he njara ciathire maandĩko-inĩ kũingata ndaimono ciĩtagwo Arius Kefa ũrĩa cionire njiguaga ciatambũrangirwo ciahũrirwo ciorirwo Paũlũ nĩ tũmũĩ nĩguo ona Mwathani nĩ tũmũĩ inyuĩ rĩ mwĩha nĩ rĩu ciathiĩte gwĩka atĩrĩrĩ ũrĩa ciguaga cikaigua nĩ twaiguaga akĩingata ngwĩciria nĩ thĩinĩ wa atũmwo 19:11 gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩanjia wega mũno no rĩu fatika kaba ũguo gũkuĩte maandĩko ma nĩ weka wega atũmwo 19 atũmwo 19 kwambĩrĩria 11 hau nginya 20 no rĩu nĩ ũkũrora harĩa harario horo ũcio ahũrĩrwo wega cithiĩte kwĩra ndaimono nĩ twamũkũma Arius Kefa marĩka marauga atĩrĩrĩ ndore harĩa ireka atĩ harĩa irahũrĩrwo wauga na cigana 19 kwambĩrĩria 11 nginya 20 rĩu no ũrore between 12 13 14 15 ngũthomera kuma 14 nĩ sawa ona ariũ mũgwanja a Mũyahudi wetagwo Skefa warĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ mekaga o ũguo rĩu nĩ kũingata ndaimono 15 akauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ngoma ikĩmacokeria atĩrĩrĩ Jesũ nĩ ndĩmũĩ ona ũhoro wa Paũlũ nĩ ndĩũĩ no inyuĩ rĩ mũkĩrĩa njĩra bandi ũnyararĩtwo nĩ ndaimono ũmenyere kengwĩre marĩko mauga ndũngĩhenia Ngai nĩma ndũngĩhenia ngoma na ngoma na we mwenyewe ndũngĩhenia nĩma tondũ nuona reke ngwĩre ũngĩthoma thĩinĩ wa Zakaria 3 rĩ Zakaria 3 hau ũguo rĩ mũndũ gwĩtwo Joshua atwarwo mbere ya Ngai nĩgetha agacenjerio nguo no marĩko mauga ahũrwo nguo ciĩ magigi mũcukani arĩ hau njana ĩyo yarĩ hau na mũraika Ngai nona koguo njana ĩyo ndũngĩmĩhenia rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo haha no ũthiĩ gũkũma ndaimono anga rĩu anga mwana wakwa nĩ arwara anga niĩ nĩ ndaigua ũthiĩ wambie gũcikũma cikwĩre ng'ania nĩ tũmũĩ ta rĩu we no cikwĩre Mwangi Zakayo nĩ tũmũĩ Bishop JJ nĩ tũmũĩ no menye cigĩkũria werĩ nĩ cigũkorwo cigũtamburangĩte ũmenya rĩu cigĩkũria igũitĩire haha cigũkinyĩte ngingo hĩndĩ ĩyo kinyĩte thĩ na twara hĩndĩ ĩyo igũkinyangithĩtie thĩ nĩguo gaburaci karageragwo atĩrĩrĩ bado anapumua kanyanga cingo nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩ ndaimono ũguo nĩ wega kũmenya maandĩko na nĩ wega gũikaraga na kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩguo yes nĩ ngũ-support ũhoro ũcio mũno na angĩkorwo he ũndũ thikũ ici andũ morĩire nĩ ũhoro ũyũ nĩguo na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya he ndaimono ĩingĩraga mũndũ atĩ nginya rĩrĩa wathiĩ gũthoma maandĩko wĩiguaga ũrenda gũkoma nĩ ũrĩ wakorwo nĩ kaũndũ ta kau nĩ reke ngwĩre ũthiĩ ona gũkĩrĩ mũndũ nginya ũhoyaga akĩhoya agĩkoma rũcinĩ rĩu arauga amen no ũngĩhĩtia wĩingĩre TikTok ndũngĩkoma weigĩrĩra ũguo wetia gapiro harĩa ndũngĩkoma
uguo utinde hau uguo no hitio unyite Bible ndeka 5 ukambia gũtuĩka ngwĩra Saimo ti andũ aingĩ mangĩkwĩra kamũhari ka Bible nĩma na ti andũ aingĩ makoragwo na nyota ya gũthoma kiugo kĩa Ngai tondũ menya rĩrĩ Jesũ oigire atĩrĩrĩ gũkena rĩ nĩ arĩa manyotagĩra na makahũtĩra maũndũ ma ũthingu nĩguo rwanyita no kũrakara tondũ menya ndiĩ thomaga Bible ndathoma Bible yugĩte ũũ rĩ ngamenya okorwo he andũ merĩtwo gũkena rĩ kũrakara nĩ arĩa matamanyotagĩra nĩ arĩa matamanyotagĩra ũguo njara icio citũraga ciĩndakaru tũraga cimbĩte ũtũraga na mathĩna no ũmenye as a believer angĩkorwo ndũthomaga kiugo kĩa Ngai mawĩna gathĩna na ti gathĩna kanini nĩ thĩna mũnene tondũ wa rĩrĩ rĩu kwanza ta matukũ-inĩ marĩa tũratũra thaa ici rĩ nĩwe nĩ kwĩyumĩrĩtie maũndũ maingĩ mũno maritũ mũno na maritũ ũngĩkorwo ũtarĩ na ũũgĩ wa kiugo gĩkĩ maũndũ macio nĩ magũkũhĩngĩca mũno that is true na nĩkuo ũrakora andũ aingĩ marahĩngĩcĩkĩra gũkũ nĩguo tondũ nĩ kwĩyumĩririe nginya ndungata ciĩtanĩtie ciĩkĩrĩte rũa rwa mbũri no nĩ hiti nĩguo na cigoka na maũndũ mao ciĩthondekeire nĩguo rĩu we ũtathomete maandĩko cirĩũkaga cigakũhe ndeto ũkaigua ciĩ njega no irĩ kũhĩngĩca ũgakora nĩ ũhakirwo maguta nĩguo gũthiĩ atĩrĩrĩ Saimo ta rĩu nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ atwĩhokeire platform na thĩinĩ wa platform ici Ngai atwĩhokeire rĩ tugakorwo no tũhote gũka kwaria ũhoro ta ũyũ nĩgetha tũteithie andũ aitũ na mũno makĩria na ciana citũ atĩ mũndũ agĩthiĩ hau platform-inĩ either YouTube kana TikTok rĩ no akorane na kaũndũ ta gaka kamũcenjie mentality yake waria wauga ũhoro wa ndungata Mwathani nĩ onete matukũ maya na akiuga matukũ-inĩ macio ma marigĩrĩrio nĩ gũgoka ndungata nyingĩ mũno andũ ndinendimbia andũ na cikaringaga ciama cikaugaga kĩonja gĩthiĩ na gĩgathiĩ cigetagia mwaki ũkauma igũrũ wathakana njana ĩyo ĩthĩtie mwaki ona ngiuga nĩyo Mwathani ũngĩgĩtĩkia Ngai ũtoĩ ta njĩra thaa ici umĩte haha nja atĩ ũkore njana ĩrahoya kana ũkore nĩthĩtie mwaki Ngai nĩwe thaa ici wambĩrĩria kanitha hau no wĩte ministry of fire extinguisher fire from heaven no korwo na arũmĩrĩri ingĩ mũno nuona reke ngwĩre especially rĩu andũ arĩa maringaga mahanaga rĩu ta mararinga ciama rĩ andũ acio rĩ ũkoraga kanitha ya within few weeks ĩkoragwo ihũrĩte ta ihũrĩte gũcona tondũ andũ nao nĩ mendire kũhenio wanyita na makĩenda ciama he maandĩko ndĩrathomaga na no nyonyere tũmathome tondũ nĩ wakĩingĩria ũhoro ũcio wa atungatĩri arĩa magoka mehananĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea he handũ Hosea marĩtie na ũnjĩtĩkĩrie ngũthomera tondũ mũthĩ tũgĩũkire kwaria ũhoro ũyũ tũkwaria ũhoro wa Ngai tũkwarĩrĩria Ngai na nginya arĩa matarĩ ahonoku tũmahoere no tũkũmahoera tondũ rĩu rĩ Saimo rĩ kũrĩa andũ angĩ makona platform no macihũthagĩra gwĩka maũndũ mao gũtirĩ andũ makoragwo na shughuli na kana andũ nĩ mekwenda kana kwĩna andũ moĩ Ngai kana kwĩna andũ matamũĩ so ithuĩ tondũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩrĩtie rĩ ndũkĩreke twarie ũhoro ũyũ maandĩko marauga atĩrĩ thĩinĩ wa Hosea 4 no manyite wega kamwari ka 7 o ũrĩa inyuĩ athĩnjĩri Ngai mũraingĩha rĩ noguo mũrathiĩ mũkĩhĩtagĩria atĩ o ũrĩa mũraingĩha noguo Ngai ararakara Ngai nĩ maandĩko rĩu ũcio nĩ Ngai woiga ũguo nĩ Ngai woiga ũguo nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũgarũra gĩtĩo kĩanyu ndĩgĩtue gĩconoko atĩ nĩ ngũgarũra gĩtĩo kĩanyu ndĩgĩtue gĩconoko arĩa meyambararĩtie kwĩ mũndũ ũhingũraga kanitha Ngai akarakara handũ akene Ngai akene atĩ tondũ nĩ agĩra andũ kuma kũrĩa akarakara watangatha nĩ ũralaunji kanitha igũrũ rĩkarakara tondũ mũndũ ũcio arenda kwĩyambararia nĩwe weĩta na wambere Ngai nĩ acoka amenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ motive ĩrĩa nayo ti ya kũhunjia nĩ ya kũhũthĩra rĩtwa rĩakwa gwĩtongia athũkũme na anange nginya ng'ondu ciakwa o kamwe gwa kamwe kwanja kĩmaramari kĩhingũrĩte Ngai kamwe gwa kamwe na gĩkehura mĩromo Ngai arauga atĩrĩrĩ 8 inyuĩ rĩ mũtongetio nĩ mehia marĩa andũ akwa mekaga atĩ
mutongetio nĩ mehia marĩa andũ akwa mekaga mũgakienda o mathiĩ na mbere na kwĩhia. Haha ngwĩciria nĩ harĩa harerwo atĩrĩrĩ kujeni vile mlivyo. Yes. Tondũ kwĩ mũndũ ũtarĩ na bata na rĩrĩ mũndũ ũyũ agakinyĩra Ngai ahana atĩa. Ena bata na kĩrĩa mũndũ ũcio aramũrehera. Kana ũgũka ĩ mũrethi. Yes. He doesn't or she doesn't care. Kana oraire ũtukũ oraire street-inĩ rĩngĩ tuge nĩ andũ arĩa nĩ maraya. For instance. Ũkĩendia. Mũndũ ũcio ndũngĩmwĩra agarũre. Okay. Ũkũmwĩta ũguo rĩ. Nĩgetha oke arute taithi na arute kĩrĩa araruta. Exactly. No mũigĩrĩre. No wĩre Ngai rathima wĩra wa moko ma mũirĩtu. Mũndũ agagĩtukũrwo akarigwo reke customer ciongererekire ũtukũ. Ndakwĩra ũtukũ ũcio mũndũ arona akiuma agĩthiĩ kũrika mũrango ũyũ ũngĩ ona akera ũngĩ njeterera hau ndĩkanie na ũyũ njũke. Exactly. Mũndũ ũcio akauga na favor. Ũkoraga nginya nĩ wareherwo arũme arĩa matakoragwo na thĩna kũhũthĩra mũndũ ũmwe me hamwe marĩ erĩ. Na magakũrĩha marĩ o erĩ. Exactly. Nĩgetha makwanange biũ. Ngai. Manyita. Marĩko magaikũrũka ũguo makauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio ngũmũherithia o ta ũrĩa ngũherithia mũingĩ. Ngũmũherithia ndĩrĩhĩrie ũrĩa rĩu mwĩkaga. Mũrĩrĩaga na mũtihũne. Nĩ maandĩko. Na cirambia kũherithio rĩ? O rĩu. Ihinda nĩ ikinyu rĩ? Ihinda nĩ ikinyu. Mũrĩrĩaga na mũtihũne. Citirĩhũnaga. Mũrĩthathayagia Ngai cia gũtũma mũciare ciana no mũtirĩciaraga nĩ ũndũ nĩ mũndiganĩirie mũgathiĩ kũhoya Ngai ingĩ. Ũguo you see na he hĩndĩ ndĩugĩte ũhoro ũcio. Ũguo andũ aya matihoyaga Ngai ũyũ tũhoyaga. Exactly. Nuona mahinya mao. Matungataga na mahinya ma Ngai ingĩ. Yes, na nĩ maandĩko mauga ũguo. Nĩ maandĩko iti maandĩko twathoma Hosea 4. Wĩrora thome indo na Bible yaku. Atĩ hau atĩrĩrĩ. Nĩ cigana warĩkia na kĩ? Ndarĩkia na 10. Atĩ mũrĩrĩaga na mũtihũne. Mũrĩthathayagia Ngai cia gũtũma mũgĩe ciana. Mũciare ciana. No mũtirĩcireraga. Mũtirĩciaraga. Ũguo haha harauga atĩrĩrĩ mũrĩthathayagia Ngai. Ũguo ti Ngai niĩ. Ngai cio. Tondũ rĩrĩ Ngai nĩ aramba akona atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mambararĩtie kĩgongona kĩngĩ. Andũ aya nĩ mambararĩtie Ngai ingĩ. Nĩcio irahota kũmarehera andũ. Nĩgetha na mareherwo andũ aya. Tondũ ti Ngai ũyũ ũrahota. Tondũ we no ũyũrie atĩrĩrĩ Wanyoike. Mũndũ ũyũ waiga kanitha rĩ. Na niĩ ndirahũra mũndũ. No reke ona nĩ ũhoro wa Ngai tũraria. Tũchambue ũhoro na maandĩko. Mũndũ ũyũ waiga kanitha rĩ. Na ndarĩ na bata na mũndũ ũyũ ũroka rĩ ena bata na kĩrĩa nakĩo rĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai amũhe andũ aingĩ ũguo kanitha? Ngai no eke ũguo? Nuona reke ngwĩre Simon gũthiĩ atĩrĩrĩ. Ndiũĩ ũhoro wa kĩroho mũno no hĩndĩ Ngai arandera. No gũthiĩ atĩrĩrĩ. Ngai ambaga gũkũrehera family. Nuona tarĩ ũguo hetwo mũtumia. Agĩkorwo Ngai nĩ ekenda gũkwĩhokera kanitha ambaga agakwĩhokera family. Yes. That is the first church. Ona maandĩko no maugĩte ũguo. Nĩ ibuku rĩa Timotheo no ngũkũhingũrĩria. That is the first church. Nĩguo. Na ona ũngĩgakorwo na andũ milioni 10 no mũtumia waku ũmatware kwa Ngai no mũtumia waku athiĩ jehanamu. We ũhana ta mũndũ ũtarutĩte wĩra kwa Ngai. Because the very first church ĩrĩa ũbatiĩ ũgakinyia kwa Ngai nĩ mũtumia waku. Nĩguo. Okorwo wĩ mũtumia na wĩ mũhunjia mũndũ ũrĩa Ngai akwĩhokeire wa mbere ũtanathiĩ kũhunjĩria andũ ũtoĩ ambe ũhunjĩrie mũthuri waku. So wehokeka na mũtumia ũcio Ngai agathiĩ agũkũrĩtie kahora kahora kahora. Nĩgetha wehokerwo ithatũ wacihota wehokeka nacio rĩ agakũne ithano agakũne 10 ũguo ũgathiĩ wĩhokeirwo. That is the principle of the spiritual kingdom. Nĩguo. No ũngĩkorwo atĩ we nĩ woka wĩna mbũri 5,000 na nĩ ũrarũma kamwe gwa kamwe ũguo hapa kure ũguo hau hatirĩ na Ngai. Hatirĩ. Hena Ngai iria ũrarongoria. Ona nĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ Ngai icio ũrongoragia rĩ ũgathiĩ gũcirongoria ikũhe mwana. Mwana no nĩ kĩndũ wendete. He hĩndĩ ũgabatara igũ save. Mwana nĩ kĩrathimo. Mwana nĩ muoyo. He hĩndĩ ũgabatara ikũhonokie no itigakũhonokia. He hĩndĩ ũgacikaĩra ikũhonokie citigakũhonokia. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ mũndiganĩirie mũgathiĩ kũhoya Ngai ingĩ. Nĩguo. Ngai nĩ oĩ atĩ inyuĩ no ũguo mũreka.
tini mũrarongoria hena ngai iria mũrarongoria no agangai nĩ arĩtha tondũ wa rĩrĩ Wanyũike we angĩkorwo thaa ici ũngĩigua mũndũ akĩhenania na rĩtwa rĩaku na hau no ũgũrũke ndiũ ũgĩetha nginya wakiri ĩrĩa ĩretagwo atĩa Ndegwa Njirũ newengĩ kana Elijah Ongoya ũngĩetha Elijah Ongoya are you with us ũrahenania na rĩtwa rĩakwa niĩ ta imagine jana ici cihenenagia na rĩtwa rĩa Ngai yes na Ngai ona ndarĩ na rũi Ngai nĩ watha acihete time ũguo no ihinda nĩ rĩroka tiete Ngai ndonaga Ngai nĩ amarekaga meyethere metongie nĩguo no he hĩndĩ magakinya indo icio meyetheire na gwĩtongia na andũ arĩa Ngai amareheire amacenjia makaga kũmacenjia indo iria ciothe magakorwo methete kwĩ hĩndĩ itakamateithia na ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno nĩ atĩrĩrĩ nona nginya marũmĩrĩri ituĩro rĩao no maandĩko maugĩte ona maandĩko maya mauga atĩrĩrĩ ngamũherithia ngĩherithia mũingĩ thikĩrĩria ngamũherithia ona aya marũmĩrĩra rĩ matirĩ na bahati yes kai kwĩna aroma na gũtirĩ rĩu kĩndũ gũtirĩ gĩconoko kĩnene nĩkĩo mwathani aramba kũmera atĩrĩrĩ ũguo gĩtĩo kĩanyu rĩ ngagĩtua gĩconoko gũtirĩ gĩtĩo kĩnene ta kuona ashirika aku mũkĩherithio hamwe nao nĩ gĩconoko orage pastor wanyu enda gĩconoko ũkarigagwo nĩ nako we wathiĩ kumĩra to ngĩmũteithia ũkaririkana gĩaku ukamba ũgacoka ngauga reke ndiru na gĩconoko gĩakwa mandakwĩra reke mũndũ rĩu rĩo makinyaga makauga atĩrĩ mũndũ nĩ andiru na gĩconoko gĩake na thikũ ici rĩ kĩndũ kĩrĩa mareka rĩ mara glorify iconoko icio magacitua hau hatiuma ũndũ rĩu kau no kaũndũ ga gũtũma ni trend tondũ thaa ici reke ngwĩre ona ũngĩkora hihi na niĩ ona ndimũhunjia ti ahunjia ndĩrahũra ona ndĩrĩ tũraria ũhoro wa matũraria no mũndũ angĩigua kiugo kĩa Ngai rĩ marĩko mauga atĩrĩrĩ ibuku rĩa Hibrania ndũkarigwo nĩ thiĩte ngĩmenyaga maandĩko mũno marĩko mauga kiugo kĩa Ngai kĩhana rũhiũ nĩma rũgĩ mĩena yerĩ harĩa gĩatemera rĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai tũraria na nĩ wa ma rĩ we wĩcekehie waigua nĩ watemwo rĩ ũmenye ndũrĩ raini-inĩ njega wĩra-inĩ ya gũtemwo ũrakora rĩu atĩ ona ũngĩkora rĩngĩ ta mũhunjia kana mũndũ wa Ngai nĩ agwĩrwo nĩ gĩcikando rĩ gĩcikando kĩu aragĩtũmĩra na njĩra ĩngĩ ukona kaundu kau nĩ gatuĩka glorified ndaramaka nĩ akarehe na njĩra ĩngĩ rĩu andũ makambia gwĩka atĩa kũmũgoca na kũmũkenerera ndikana nĩ ũmenye nĩ tũkinyĩte handũ Wanyũike andũ atĩ ona kũgweta ciugo imwe thaa ici nginya kanitha rĩ kana nginya gũkũ social media-inĩ rĩ ti ũndũ mũnene ona gwĩka maũndũ mamwe atĩ tarĩu thaa ici atĩ wĩigue he mũhunjia ũronirwo akĩnyua njohi kana he mũhunjia ũrakorirwo na mũhiki handũ nĩ kaũndũ kau karoneka tarĩ kaũndũ kanini exactly andũ nĩ matigire gũkorwo na rĩrĩ nĩ twakinyire matukũ marĩa Ngai akauga atĩrĩrĩ andũ nginya nĩ makeyethagĩra andũ a kũmahe ũhoro o ũrĩa o enyewe magakorwo makĩenda ihinda rĩa andũ gũkorwo na thithi nĩ wathirire tamaka ihinda rĩa andũ kũmakaga nĩ rĩathirire twĩ matukũ maritũ mũno Saimo witũ matukũ marĩa mũndũ no ehio mũthĩ na ũhoro ũcio thiĩ mũno na ona ndamake na umwone rũciũ akiuga nĩ tũrathi matu-inĩ na ashirika aya ake rĩ tondũ makoragwo mamũocipaga kwĩ Ngai rĩ ndikana nĩ wamenya ũguo nĩ kũrĩ ashirika kwĩ andũ makoragwo mambararĩtie mũndũ kanitha wao ati kanitha witũ ũngĩhĩtio gwete kanitha wao nĩ mekũndiru nawe ũngĩhĩtio gwete mũtungatĩri wao mbarĩ ũrĩa gũtũngana nao rĩu ona monete mũtungatĩri wao ekĩte kĩũndũ hihi nĩ aranyitirwo na gĩcikando fulani nĩo maramũprotect na nĩ mehia mararĩho na waganu na nĩ Ngai ũramaumbũrania nĩ Ngai ũrenda kũrutania maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ rĩ nĩ hĩndĩ maandĩko macio mararuta wĩra atĩ maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ ihinda nĩ rĩgoka nĩ makaumbũka ndĩmaguũrie niĩ ndĩ Ngai na maguũrio rĩ ũkaigua andũ mambia o kũhũthĩra maandĩko gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ mũkinyanĩru mbere-inĩ ya Ngai ũkarigwo atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa twĩranaga na Ngai wako nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũratwĩra maandĩko mauga atĩrĩrĩ na ũmũthĩ tũkwaria maandĩko waigua njarĩtie kĩndũ gĩkĩ gĩtarĩ maandĩko ũhorie kĩnyamũ uge zima hiyo kitu zima maandĩko mauga atĩrĩrĩ arutwo makĩũria mwathani atĩrĩrĩ tondũ nĩ watwĩra atungatĩri acio na ndungata icio nĩ igoka rĩ tũgacimenya atĩa nĩguo mwathani akĩmera atĩrĩrĩ mũgacimenyaga na maciaro
Mutikarora kindu kingi. Yes. Maciaro. Na maciaro ni ciiko. Ni ciiko. Ukamenya mundu ucio icio ciiko itiringaine na Roho Mutheru. Bas. Tondu ni matondu tariu ri. Ona ungigeria kwihanania na Ngai na nduri Ngai-ini ugerie kurugama na Ngai hatiriaga kaundu kamwe tu karituma amenye atiriri ai mundu uyu ri ni ndambia gwika atia kumwikuira uguo maciaro uguo rauga horo wamo no nginya tariu ri he mutumia ndahostite guku akinjira ndiamuhostire okire akihe rugano rwake to off camera ngwiciria agitigira kurushia akinjira ni athire kwi ndungata ya Ngai fulani na athie kwi ndungata ya Ngai iyo ni ndungata ya Ngai kuna ne kimwira maundu maingi muno kimwira guthiete no mwisho ri akimwira ni ngukuhoera na itana kuhoera ri no nginya urute igongona akaria ciringi 20 na akiruta no gutiri undu wekikire ona hoerwo riu niguo njuragia atiriri riu ndungata teyo ya Ngai ri na ni yonirio ri na ni yekire ri gutiri mundu wamionetie na riu ri nikio ndakwira atiriri ona oneti ona ni kuri ma divine na ni monaga that is true riu korwa ri divine ni one na ni onetio ni roho muru niguo no at the end of the day no igua hari arigiriria right ruta igongona niguo uguo iyo yari red flag ya gukwira atiri haha tiri Ngai niguo uguo andu acio mehananagia na Ngai kana magetwo metitwo ni Ngai right ndukaga kaundu kamwe gakuonia gakuonie haha hatiri na Ngai no ukona maciaro ona ukaka kuona maingi niguo na Ngai atuteithie ri ni ndirenda tuhutie maciaro ma roho na maria maciaragwo ni mwiri nima na nyita nigetha mundu amenye atiriri maciaro maya Kristo aragia uhoro wa mo ri mukamamenya na maciaro maya ri tumenye ni mariku niguo na nyita nigetha mundu ona mundu fulani na tondu 1 2 3 akamenya uyu niguo na Mungu maraihaniririe ta thi na iguru yes taru ni heka undu nyendaga kwira andu tondu taru umenye social media ni ciokire na TV ni ciokire niguo taru ino ni TV ni TV he mundu ngihota kumi control na thita oni ngumi control uguo kode muhunjie na nyende gutunya andu aya no ngumahunjia no ngumatunya no ni njiraga andu aya atiriri ungikona muhunjia wothe urahunjia na kiriere arekirira muno ni iruta niguo wambe wikire question mark ati otha ciothe na hau hena pay bill wenda kuruta igongona ruta wenda kuruta ki wa saa zote agahunjia dakika 5 iruta hau wikira question mark niguo kana kuga atia ni horo wa ma nima saimo guthia atiriri matuko-ini ma tene ri na unjitigirie ngucokie uhoro uyu kuma ukiambiriria ri riria Ngai aturaga ndiraga na andu ta Ibrahimu ri na Musa na uri taru Ibrahimu ri Ngai amwira athie aruta igongona no anyita no Ngai ri danera Ibrahimu ukena kina Ngai niwe ora provide yes because that is the native way of God ucio niguo unduire wa Ngai nima Ngai witu ni muheani Ngai witu ti mutunyani nima Ngai ndakoragwo ekimaramari na ndangigwitia kindu utari matuko-ini ma tene ri Aisraeli magiehirie ri korone tuma na time ni gia gucokia uria maigirire guku thiini wa thi ri Aisraeli mehia ri metagio kagondu niguo no anyita magathie makaruta kagondu kau mbere ya muthinjiri Ngai nigetha mehia maku mageka atia niguo makahorohio no riu kuringana uria maundu mathiaga ri Ngai akiona andu aya ri ni meguthina ngwiciria nacio ni ciambitio kora ndwanyita tondu wakoraga atiri mehia maku ndurabathara kagondu kamwe mehia macio ri ukagana tutu ukagana twiri kana ng'ombe Ngai akiona thinjiri aya ni matunyire andu muno niguo ni manyaririre andu muno na niho Ngai akorire jana ikiaria akikora jana ikiaria horo wake ke nguthomere maandiko ma nguhe revelation Ngai arahete muthenya ungi thiini wa ibuku ria Malaki ni ibuku ria muico nigetha tuingire the New Testament guciarwo kwa muhonokia maandiko marauga atiriri thiini wa ibuku ria Malaki 3:16 16 kethoma 16 hindi iyo nao andu aria matihite Mwathani makiaraniria mundu na uria ungi nake Mwathani akimathikiriria akiigua uria materetaga nao acio matihite Mwathani na macuranagia uhoro wa ritwa riake makiandikwo ibuku-ini mario hau mbere ya Mwathani
niguo matũre maririkanagwo nduona nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki nĩgetha tũingĩre the New Testament he kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩu niĩ ndĩroragia Ngai atĩrĩrĩ andũ aya rĩ mararanĩria ũhoro wa Ngai rĩ maragia ũhoro wa kĩ nĩ ndeto irĩkũ maragia nĩgetha nginya Ngai auge rehe ibuku rĩu jana icio guo ciandĩka rĩ tokono Ngai ciagathagĩrĩria Ngai no rĩrĩ cirari ũhoro wa Ngai nĩguo no Ngai rĩ athikĩrĩria conversation ĩyo rĩ akĩigua jana icio guo ciaria wega nĩ ciangenia mũno no nginya ndĩciandĩke Mariko ngĩthoma 18:17 mauga atĩrĩ nĩgetha rĩrĩa mũthenya wakwa wa kwĩrĩhĩrio gakinya andũ acio ngamaririkana rĩu niĩ in the spirit Ngai arandeithia atĩrĩrĩ jana icio nĩ kũnoga cianogete nĩ magongona no koni toro ciakoretwo ciathomerwo rĩrĩ Malaki 3:10 maugaga atĩrĩrĩ rehe igĩcunjĩ kĩanyu gĩothe nĩ Malaki 3:10 koguo icirĩ njara ciaumire kanitha gĩthiĩ na mbere igĩthiĩ harĩa nja kĩambio Ngai ndendaga ũguo cikiuga Ngai nĩ tũmũĩ ũndũ ũngĩ nwanyita cikiuma kanitha gĩthiĩ na mbere o rĩrĩ andũ marerwo rehei ngwĩciria cio nĩ ciatunyĩtwo mũno kĩrakara mũno nĩguo kwanje tondũ irerwo atĩrĩ nĩgetha ũrathimwo rĩ no nginya ũrute nĩguo Ngai akĩmenya jana icio no nginya ndĩciririkane nĩguo na nĩho Ngai akirire mĩaka magana ona nĩ ũkwendaga kũrora yarĩ mĩaka igana magana mana agĩciria ũhoro ũcio agĩciria ũhoro ũyũ jana ici ciaria rĩ tondũ akorire jana ciĩna maturo rĩ nĩguo ngwĩka atĩa no anyita akĩona rĩu no ndutire mũrũ wakwa akiuga rĩu ndathiĩ kwa maũndũ macio yes ndamakanjĩra hau na igue atĩ magongona ma mbũri na ng'ombe na mbeca yes kwanza magongona macio matirĩ bata reke ngwĩre Simon nĩ tũrĩũka twaria ũhoro ũyũ wega rĩu specifically ũhoro wa igongona rĩa gatũrũme nĩguo tondũ rĩu mwathani haha ngwĩciria haha rĩ tũtanakinya mathayo rĩ he mũnabii ũngĩ warĩ ũke ndona karatathi gaka nĩ magatiandĩkĩtwo kĩndũ haha he mũnabii warĩ ũhoro wakwa ũkandĩkwo haha mũnabii ũyũ rĩ arĩa ikũrũke akĩmwĩra rũgama botigio rĩu ndĩratũma mũnabii mũnene nĩguo Jesũ agĩũka okire nĩguo makĩingĩra rĩu gũciarwo kwa Jesũ nĩwanyita nĩguo na Ngai arakarire akĩmenya tondũ ndarehe mũndũ wĩna mehia no magacoka thĩ ngũrehe mũndũ kuma igũrũ ũtarĩ na kamenio na kanini no akĩmenya atĩrĩrĩ tondũ ndingĩrehe mũndũ kuma igũrũ ndĩmũrekie thĩ rĩ no nginya aciarwo ta mũndũ na akĩmenya hatirĩ handũ ekũhũthĩra mũndũrũme tondũ mũndũrũme wa gũkũ thĩ ena mehia akĩmenya egũthiĩ kwĩ mũhiki mũtumia ũtarĩ wahutio a virgin mũtheru nwanyita akĩmenya ũcio ngũikũrũkia roho wakwa Joseph nĩ tũkwaragia baadaye ihurĩ mwĩrĩ nwanyita na hau nĩho Kristo okire gũciarwo nĩgetha atũrutĩre igongona ritũ ithuothe rĩmwe na rĩa kũigana nwanyita nĩgetha andũ othe makahonoka nĩgetha kakara ĩno yarĩ yothe gũkũ kamenina na ndiũ ka andũ nĩ mamenyaga ũhoro ũyũ wa igongona rĩrĩ rĩa Jesũ kana nĩ mamenyaga kĩrĩa gĩatũmire Jesũ oke gũkũ thĩ but nĩ tũrĩkinya hau na nĩ tũrĩaria maũndũ macio ndikwenda tũtukanie ũhoro wa tondũ tũngĩtua kwaria ũhoro wa magongona rĩ na ũhoro wa maruta rĩ tũtirauga kũruta nĩ ũru tondũ nĩ gũkĩrĩ maruta marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta ĩtiguo na ona rĩngĩ no wĩigue Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ akũhutĩtie wĩigue nĩ ngwenda gũcokia guoko nani nĩ ngwenda kũruta wĩra wa Ngai tũtirauga nĩ ũru no rĩu magongona maya ma gũtindĩkĩrĩrio atĩ ruta macio atĩ rĩu nĩ ngenaga gwitũ kũrĩa athomaga kanitha okorwo he ũtungata nyendete nĩ ũcio gwitũ nĩ kũrutagwo nginya icunjĩ cia 10 na mĩhothi na andũ icio ingĩ ciothe no ndirĩ ndaigua mũtungatĩri witũ erĩte mũndũ no nginya ũrute eraga mũndũ Ngai athiĩ kũrathima ũke ũheane na kwĩyendera nwanyita ta rĩu tũragũrire kĩa milioni ici na andũ nĩ kũheana na kwĩyendera nĩguo and that is the gospel tikwenderio guoya Mungu amesema lazima tununue hiyo shamba Mungu atawaua nyinyi nginya ũkeragwo atĩ watwara mbia cigana na ũkaigua atĩ mũtungate atĩ Ngai ndanakenio nĩ mbia icio coka ũkena Ngai ndiro gũcio kwanza hizi harĩa mathabahu-inĩ wamĩnengere nĩ ĩkũria nĩ cigana ihoe kwĩre Ngai ndana rehe hau hatakĩrĩ Ngai akĩrĩ mũndũ na reke ngwĩre another thing ũngĩkona mũhunjia ũrakwenderia guoya kana arageria gũgũcast that is not a man of God that is true ĩtiguo
we kuringana na uria wanyuike tha ici hari ukinyite kana na uria honokete ri no urume mundu we reke ngwire Saimo tondu nie ndanarumwo ndanagekwo ndingiruma mundu no urume mundu tondu riria Kristo okire Kristo okire aki establish gospel the gospel of mercy aberirio ne Kristo niguo tondu wa mbere ni tha aiguire ari iguru akiona andu uria manyarirwo ni shaitani agiuka na tha koguo ukihunjia we rungu rwa Kristo no nginya ukorwo wi mundu yuyirwo ni tha nima anything beyond that ate we ate ukagarurira mundu kanju ono gitigagira gwika maundu mamwe tondu ni ukwiyuria atiriri wanyuike ini tondu ni ndaruma mundu uyu na nie ndi mundu ri ni na nie na ciana cia you see uguo mundu urakuruma nginya ndari na mundu that is true na mundu ucio neguo na njugire haha angitwirio wega neguo kategori-ini ire ka Hosea ena ngai ciake that is true ungikona muhunjia oro wothe biuka ne ngithire muno ni uhoro wa ma uhoro turathi uria ngai ekwenda ugikona mundu urarugama Saimo akauga we ndakuhuha oguo wathie ndakuhuha uthio thirite no ngikona muhunjia urakuhe ndumiriri cia kumakania hihi ni ugukua niguo ndona mathanduku manana we ndukandakarie mariko mauga atiriri shaitani wira wake ni uriku gatari kuiya na kwananga na kuraga koguo mundu uyu uraruta wira uyu araruta wira wao wa shaitani arafu ngai atwiciragia meciria mega na mathaa that is true riu mundu uroka gukwira hau kwero atia nwi niguo mekwaza andu a diaspora mahuragirwo thimu utuku makamakio ndarotai ndona ithanduku ria hiuka mbere yakwa hua ndakuona wagirirwo mwire riu ni riaku ni ugukua nie ndigikua muja itwa njira atiriri ugikaigwa mundu urakwira ati anga arotire na nguku menyite umirie hau tukana magio ni mundu na maundu macio nimo makorete andu aya that is true na ni wega kwaragia maundu ta macio ni nyendaga tukamaria guku muno to ni ringi ona wane wanyuke ni juni huragirwo thimu muno neguo andu aya ni magereire makaumirira haria heragwo ati ndaumirire handu hari no hingata waki nona neguo makauma hau magathie hangi magakora the same case tondu makora mundu ureitania na ngai neguo mundu uramonia maundu mundu urakuhe history yaku ya tene neguo agakwira uria kwanyu gwakoragwo gwekaga mundu urakwira maundu macio mothe neguo ukwaga kumwitikia niki no nginya umwitikie na ringi mundu ucio ri aumite ha nginya agathia agatuiria kwanyu akamenya uria kuhana ni ciekaga uguo ona wiragira mundu agakuria kwanyu niko ukamwirira exactly athia agetha mundu wa itura bas mundu mukuru kwanja athia agetha murebi no murebi wa handu itura ndahenanagia o history ya andu othe kou akamuikia so agathia akamuikia kindu akamwira atiriri ndenda kumenya kwangania bas tandariri akweka history akwira mundu ucio umite kwangania baba wa wakuire rina ni kuri muthuri ungi wokite bas no anyita akihikia mamu wao agiuka hau niho waciarirwo you see no anyita akaheo ka history we agacoka riu nawe agakuhurira ena mukwa wakwa nyuothe na ndonire no hota kumanipulate mundu ni hindi ngiri ndari na guku kiria ndari na gukuru ngai no he kundu tangi expect ringi ngoro ndikuo neguo ndiru ngai ri ngiona mundu njui na ngari utuhunjagia nake guku mbere yakwa ngimuhurira thimu ngimwira riu ri mutungatiri rero ni ngai atiriri wiro ngai handu hana akiambia gutheka ngimwira ndi serious rero ndi thutha wake wi handu hana rungai paki ngari o hau ri tondu hau mbere yaku ena muthiro hena lori ya blue na noyo iho na ni ugwika accident njuru muno right na nemo hujajire what do you mean tiga na sai ngimwira no iguo ndakwira na agipaki riu ya paki ri ndokire ngimihithuka tiga na tathi athekaga rora
Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira makutano Success Gardens Phase 2 dagika 40 kuma Nairobi na dagika 7 kuma interchange ya makutano tugikugwira miaka ena ya wendia no heani wa title thogora witu ni tuhurite ithanwa kwa buroti ya 50 by 100 turakwenderia na shiringi 450 ukigura cash na shiringi 500 ukigura na installment ya mieri 3 no urihe mos wona buroti shine o muthenya uhoro makiria tuhurire thimu namba 0727 00 4455 kana 0743 42 2222 wafishi ni Ruiru Town BD House 3rd floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Nwanyita kimera tothie thekire nginya ndamuhituka tondu ndiarugamire ahuragira thimu agithekaga riu ngiuria atiriri riu kondi muhunjia ri ta imagine no cio mushirika wakwa ri ingimwirire rugama ni ndarugamia gikuo kiu o hau uri na Ngai anjira undumire 50 mundu ucio ni angiagire kundumira ngiagutumeire hau tondu angiarigirwo amenya ati yes na negwitikia ucio no nginya gikorwo ni Ngai wa andu ucio niguo mekaga no nake ngwire Simon aguhe thiri imwe umuthi gutire igongona ungiruta mbere ya Ngai ria kumuhaka gutire igongona ungiruta rikurugamirie uruo wothe no Ngai no ahuthire ndungata yake genuine arie kiugo utarutite ona ndururu ndungata ya Ngai yarie ikuhonokie no ti uthi urute 100 no runa ngoria tirire wanyo ike ona ni manene ni no curutwo we riria wari gicagire niki warutire niguo guke guku Nairobi tamaka ungiarutire ku gutire hindire turaturaga haria Simba tu na inita ria ki tuhoyanaga ciringi 10 ire ta imagine ma ati wanyo ike ndukinjikie maguru nguriraga cai hau ungiarutire ku igongona ria kuruta ati uthi urutire Ngai 50 igongona ria ruo ndugutire igongona ungiruta ngirutire ngui iria ciari mwiri he ndia genjaga no na tiga igongona ria Ngai aturutire ria Kristo gutire ringi mundu angiruta ona ndigagwa ria kumuhonokia andu aya mathimaga ri taru tondu ni ukwirwo ati anga maundu maku anyu marabata we wamenya ati maundu magu turamathima naki Saimodo ni mekwenda mamenye horo wa Ngai wega muno na ru ni mekwenda mundu age taru ni ko decide ire na gira Ngai kado na mutungatiri kado na kanitha ni ngwenda kugia ngwataniro nie nawe umumenye wega ngumenye nie na ngwitaukirwo bas umuthe nie mundu angirugama kungeka ona ni no ngumwira ni tondu wa Jesu ni ndakugekura ndungingeka na miari yo ndiri na hinya thiini wa ritwa ria Jesu yes tondu wa riri na he kaundu kamwe andu matamenyaga right na ni ngwenda ndikagwete hani ni getha tuthie undu-ini ucio ungi mandiko maugigaga atiriri Ngai hindi ria ombire Adamu amuheire amuhumbirire no nene niguo no anyita yes we umite ku murita-ini ucio muhunjia onake uguo riu we ucio uyu urakugeka ndirarega ni kuri maguta na maguta ni maheo gitio taru we mutungatiri waku no muhe gitio tondu ethi waku right no riu wake ethi wake ndagakiwe aiwe wajike athire kuga ndirugwa ndibona tabora Reverend Mwangiza Kayo is a great man of God yes uyu waguka gukugeka ri kari hinya uriku ucio agikorwe naguo ati we na we Ngai ni agikuhete hinya no hoti nginya wa gwathaga thi na agakuhumbira no nene we utangihota gwika ati kwi defend kumana na mierio iria niguo gutire mundu ungikugeka Simon urabatara tu kwimenya no menye kira ge thiini waku no menyane na Ngai yes just that angikorwo hatire gitumi thiini wa thimu ndirarikana thimu ciga ni Proverbs 26 kirumi gitare gitumi mariko muga atiriri otanyaga thanga na mumbukire wayo kwanza ndio ndenyaga thanga ndogo kirumi ngorona ni Proverbs 26 verse what either 22 ama 26 ngororere ndiramenya hariri wega no gwiciria no niguo ibuku riu riugite niguo mariko maugaga otanyaga thanga niguo na mumbukire wayo noguo ni Proverbs 26:2 26 ya ndigukionaga ni
Ni hau ugo 26:2. Mariko ma version ino de ne roga atiriri. O ta uria nyoni ciumbukaga na itiumbe. Noguo irumi itari gitumi itangigwata mundu. Yes. Kirumi gitari genuine. Gitari gitumi. No ni ukora taru kwe mundu aruma nyina. Riu kiu no gikunyite. Kwe mundu weka kiundu you know. No kirumi gitari gitumi. Ngai yake thorimo oguo. Gitingikunyita. Tondu Ngai niwe wikiraga kirumi muo. Ngai niwe wikiraga kirumi hinya. Tondu ni ciugo ciake. Yes. Ni ciugo ciake. Niwe ugite atiriri. Niwe ugite ati ithe. Thoguo na nyukwa. Nima. Nigetha matuko maku maingihe. Ĩni. Na tondu mamu wanyu ukoragwo Ngai wa keri. Niwe neagwo kanyamu karia gakuaga muoyo waku. Niwe wihokagirwo muoyo waku ni Ngai. Niguo. Akonengeraga gutua akamutua Ngai ya keri. Koguo mundu ucio ciugo iria ngikwira ciena gitumi. Uguo ciena gitumi. Uguo tia kwira wanyikia ndumira matano ukamwira mami ndire orokuora haragana. Ngomeno ndaguciaraga we wake we. Kabaingia ciarire iembe ndi. Kirumi kiu gitingikunyita. Yes, no nginya iko kina gitumi. Ni horo wa. Uguo ni wega hau andu mamenyage wega. Niguo. Kirumi gitari na gitumi. Gitingikunyita. No menye we wina hinya. Niguo. No hoti. That is na we wi mwathani. Niguo. No waheirwo wathani. Niguo. Wa gwathaga guku thi. Niguo. Riu mana time ni ikia guthoma maandiko macio. Thiini wa ibuku ria 2 Peter chapter 2 verse 9. No uthome. Ndio kana kumona. Mariko muga atiri. Mariko. Muga atiriri. Ni 2 Peter. Okay. Ndagika imwe nigetha tukiingira hau urenda. Ona ti ati handu ndirenda tuguthie no uria Ngai akwenda. Niguo. 2 Peter chapter I think the chapter 1 verse Mauga atiriri. You are royal priesthood. You are a peculiar people. Okay. Nwanyita. Nigetha riri. Andu matige kwenderio guoya. Mundu akamenya atiriri. Mundu uria Ngai akumbite ri. Ndakumbire oro uguo. Ukamenyaga wiu. Ukamenyaga wiu. Andu matiui. Ukamenyaga wewe, ukamenya Ngai akui atia. Tondu na andu aria othe metanitio na Kristo ri, ni maheirwo rutha rwa gutuika ciana cia Ngai. Of course, ni ndaona ni ibuku ririku haugaga ni maheirwo rutha rwa gutuika ciana cia Ngai. Niho urarora. Gwethaga riri. Haria uga you are peculiar people. Mauga ni mahetwo rutha rwa gutuika ciana cia Ngai ni Johana 1:12. Ni Johana 1:12. Mariko marauga atiriri no aria othe mamwamukirire na makimwitikia ni amahotithirie gutuika ciana cia Ngai. Yes. Na koguo tutuikite ciana cia Ngai ithuothe twi ciana cia ithe umwe. Yes. Koguo we ndungiuka kunjira anga wi baba. Na ni mariko marauga ithuothe turi a Ngai. Hapana. Ati warega gwika uguo riu ukimenya nie ndi ni maguta waga kuigua. Reke ngwire. Ni guguthuka. Horo uyu Kristo ni auhuthirie muno. Niguo. Na horo uyu Kristo ni authondekire. Citoria wakoragwo matiko-ini ma tene. Niguo. Ngai ni awiki ni uthondeka. Ndiu kana niramenya social media ni gatwara andu kwa ngoma. Already twikuo. Already atumia. Ndakwira tondu he undu ndirecirie. No na thimu na maundu ma agikorwo he kindu gigutuma andu mai. Na nie ndiu uria tugwika tondu na nie ndi mutego-ini ucio. Gutire mundu utari mutego-ini. Social media ni gatuma andu mahie. Niguo. Wa mbere thimu ni ciokire maheni. Niguo. Social media tha ici ngwiciria kiria gikoragwo 80% content ire koragwo ikuo ni ya waganu. Niguo. Nima. That is very true. Na niyo andu mara glorify muno. Niguo. Ona we nona ka video gaka tweka ko twaria maundu ma waganu ri ni kangiagia na view ati munjire riu ni Saimureke ngwire no na ndahikia mutumia wako uguo wa mbere honeymoon tuyurire twa tugithie swimming pool ini twa tugithie kanitha tukamba kurugama twa Karua no ukore gaka party no ko ge gutrend gaka turario twe kanitha ate nyambaga kumunira ritho ndathie nja ngari-ini twa ndakwira ingiria muno ndwanyita. Yes, 80%, right, not even 80%, 90% maundu maria marariririo social media nego ni horo ndiramenya niki andu ma glorify te waganu uguo
taru he mbica ciho cirakoretwo cikihiuka ni uraciathiri ndiwe episode ya kaigana we cienjana ihweretagwo egonga ragongago ndiragonga muno no gakora kaundu kau ri right yani o wathie handu no mundu rume ucio urona neguo kundu guothe Facebook everywhere handu no ru kaundu kega kangikika ri neguo ona gatimenyekaga that is true kuthia atiriri Saimo ona to egonga mbica iria ciothe ciana korwo kuo cia thiri nĩ ithiaga mũno ũkarigwo mũndũ arenda kuona kĩnena gĩake gĩa thiri tarutha icireke ngwĩre mũthuri nona tarutha icireke ngwĩre ũngĩhĩtia tu ũkorwo wana make mistake ũgatũmanĩra gĩaku kĩega kĩhĩtie kĩriki rĩngĩ hihi ũgĩkĩra YouTube kona ũgĩgĩtĩkĩrio no ũkinyie views milioni 10 na mũthenya ũmwe no karwĩmbo karĩa waini yale wa kwendeka ndakainire mĩaka 3 na gatikinyĩtie views 20 igua na rwĩmbo rũu rwaragia ũhoro wa rũgano rwakwa ndakwĩra no ndĩrekĩra kega kanini tu gakwa gegũthiĩ thĩ yothe arati hani ũguo niki kũrathi na mbere by the way ũthiĩ atĩrĩrĩ Simon na no nyende horo tu coka thutha muno makiria tondu korwo no ma understand ri tondu ungirora ni mehia undu wothe wina mehia niguo uthiaga muno na niguo andu mamukagiria na niguo trendaga muno korwo no unjitikiria tu ngucokie mandiko-ini o hanini muno makiria niguo nigetha tuke horo ucio ndikaucokie ndi mwiri-ini muno niguo ndiucokie na mandiko matheru ma Ngai uhoro wigie riri in the book of Genesis, chapter 2, Genesis chapter 2. Nego. No, I can't do Genesis chapter 19. Okay. I thought to go to chapter 2. To get chapter 19. Mariko moga atrere. Kwa bredi hawe mwe. Na rere araika aria eri makinyire Sodomu kihwaini. Okay. Roti aikarite kihingo-ini gia itura amona agiukira na iguru akimathagana na akiinamirira mbere yao akihutia thi na thithi akiuga atiri athuri aya ndamuthaitha tonyai kwa ndungata yanyu muraririre na mwithambe maguru na rucini tene muroke gukira mwithiire nao makiuga atiri aca tukurara guku nja no Roti akimathaitha muno na koguo magitikira gutonya gwake mucii akimathondekera irio na akimarugira migate itari mikire ndawa ya kuibia makiria no matanakoma arume a Sodomu magithiururukiria nyumba iyo arume a Sodomu arume othe munene na munyinyi mari hau ni metire Roti maniriire makimuria atiri arume aria mokire kuraririra guku gwaku ri meha moimie na guku nja tukome nao Ngai no anyita na Roti agikiuma nja agitiga ahinga murango akimera atiri aratakwa ndamuthaitha tigai gwika andu undu moru uguo atiriri ndina iretu akwa eri matari makoma na arume rekei mume ndimurehere yo nao mwiki uria mukwenda nao no arume atiganai nao amuni ageni akwa na no muhaka ndimagitire na citiendaga ahikia cio gathirange ona ngithoma marika mauga atiri no arume acio makimwira atiri ehera mururiri uyu ciramwita nginya mururiri ciramwita mururiri uriyo niguo utuike ati ugutwira uria tugugwika uru kumakira ndanyita maraga atiri makihate Roti magikuhiriria murango niguo mautue ati tugugwika uru kumakira oguo ciramwira ni tukumeka uru no tukumeka uru tugugwika uru kumakira niguo bariko maroga atiri no andu aria eri mari thiini magitamburukia moko makigutha Roti makimutonyia nyumba thiini na makihinga murango magicoka magituma arume acio mari nja othe munene na munyinyi matumume na koguo matingihotire kuona murango ndakuthomera uhoro ucio niki wanjuria hwai niki gitumite niguo maundu maria maganu especially mbica cia urathoni niguo nicio iratrend muno nicio andu marakumia muno
nicio andu maresavira thimo-ini muno. Yes. Ugakora mundu ndangĩ screenshot kiugo kana andike kiugo kia Ngai. Niguo. No mundu ni ukora gallery yake nĩ njihũru. Nĩ njihũru. Na cithondekagĩrwo handũ hacio mwanya. Na igekĩrwo password. Nigetha icio mundu ucio athiĩ toro ehumbĩrwo ũguo. Nduota kwanja andu arĩa makomaga tene na marĩika metigĩre toro bathiĩ toro. Ucio ngwĩciria rĩu nĩ wĩ episode ya 399 cirarĩ 400. Cirarĩ 400. No imagine. Niguo. So ndĩrenda gũkwĩra ũhoro ũyũ nĩkĩ? Ndagũthomera ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Tondũ shaitani rĩ niwe ahũtha wa maũndũ maya mothe. Niguo. Na koguo nĩ akoragwo akĩmenya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ moranwo na Ngai. Nwanyita mambire magĩka experiment. Niguo. Ya kũmenya nĩkĩ mũndũ angĩka tondũ shaitani nĩ amenyaga Ngai okorwo he kĩndũ avaluĩte nĩ mũndũ. Tondũ mũndũ nowe Ngai augaga atĩrĩrĩ amũmbire akĩmũthondeka eta mũhiano wake. Na agĩ take time. Na akĩona akĩmwĩrora akĩona yes mũndũ ũcio nĩ mwega. Yes. Ahana ta niĩ. Agĩcoka akĩoya muoyo wake agĩkĩra thĩinĩ wa mũndũ. Niguo. Agĩcoka akĩmũhuhĩra mĩhũmũ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ verse 27 chapter 1 ya Genesis. I have given you power and dominion. Yes. Nĩ ndakũhe hinya na wathani. Tondũ ngwĩciria shaitani ĩno nĩ wendaga. Akorwo nĩwe ũratha thĩ. No shaitani nĩ amenyire mũndũ nĩ endetwo mũno nĩ Ngai. Na nĩ aheo hinya na wathani. Na thĩ nĩ gwakwa nĩ ndaikũrũkirio. Exactly. Niguo. No rĩu ndarĩ na authority. Na nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ Ngai impeach mũndũ atĩa. Niguo. Moranwo na Ngai nĩgetha ndĩgwatĩre thĩ. Haha nĩho anjirie gwĩkĩra experiment. Niguo. Akĩrehe waganu. Akĩmenya idea ĩrĩa yathondeketwo ya gũthomagĩra Genesis rĩ. Niguo. Idea ĩrĩa Ngai athondekire rĩ nĩ ya mũndũ haha Genesis chapter 2. Mũndũ ombĩirwo mũtumia. Niguo. Nwanyita no agĩũka akĩmenya atĩrĩrĩ na niĩ ngũgeria nyone mũndũ na mũndũrũme na mũndũrũme mangĩona na kũngĩthiĩ atĩa na mũtumia kũngĩona na Ngai angiuga atĩa. Akĩmenya mehia no mangĩtũma mũndũ moranwo na Ngai athiĩ ũndũ atakenda kũigua. Niguo. Rĩu nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ thaa ici rĩ marehete strategy ya popularize maũndũ ma waganu. Na kumatua it is just like something nĩ kaũndũ simple yani. Yes. Gatiroywo no ritũ. We ũrathaka na njana irathiĩ ikera roti. Na nĩ iramenya aya nĩ araika. Niguo. Na nginya ndũngĩmeyara no merire atĩ nĩ gũkire araika. Nĩ kĩnuhanuho. Nĩ mũruke. Tondũ mehia nĩ marĩ magucanagia. Niguo. Nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ njana ici ciathiĩ kwa roti na ciamwĩra arũme acio mokire mekũ. Nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ video iria itirendaga rĩ ona ndũngĩmenya mũndũ arutire kũ. Ndakwĩra. Ũkora kira mũndũ enayo. Ndũngĩmenya video ĩraumire Equatorial Guinea atĩa. No thaa ici kwĩ mũndũ wĩ America wĩ nayo. Atĩ America. We angĩkorwo wĩ Kenya na nĩ ũraciona ciihũire gũkũ. No imagine. Ndakwĩra. Kwanza nona internet ma. Tondũ nĩ ĩranyitithania maũndũ macio mothe. Right. Ugakora atĩ mũndũ ekũ kaũndũ kaumbuka gũkũ thaa ici within no time. Nĩguo. Mũndũ wĩ America nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Tondũ nĩ kĩndionete. Ona ndĩramũria ndĩramwĩra ndũmĩra amba gũgũtheca link nona karingi ndagũikĩria taingĩra Telegram. Mũndũ wĩ hau ũrakomire na mũtumia wa brother yake Ngai na ararĩ pregnant 8 months. Nĩ ũhoro ũcio ũmakĩtie we nawe wona njana ũrĩa ĩrabanga wĩra rĩ ukauga na njana ĩyo nĩ ndathime. Njana ĩyo nĩ ĩrabanga wĩra. Tondũ aiguire nginya kwĩna andũ marenda gũthiĩ Equatorial Guinea kũmĩetha. You get. So ngoma nĩyo rĩrĩ Saimo kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ moranwo na Ngai nĩ wĩhia na waganu. Rĩu nĩkĩo ũrona mathondekete strategy ya gũconnect the world entirely nĩgetha mahote kũhunjia waganu nĩgetha malaunch waganu ũmũthĩ okorwo kũrĩa walaunchirwo atĩ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ waganu ũcio ũtambĩte thĩ yothe. Nwanyita nĩ matondũ wa rĩrĩ ũngĩrora maũndũ maya maingĩ mekĩkaga rĩ maũndũ macio rĩ ngwĩciria he maandĩko maugĩte atĩ nĩ magathundũraga waganu mwerũ nĩguo ũyũ ũrathundũrwo mũthenya. Nĩguo ũgakora he kaũndũ gathundũrwo rĩ na tondũ kũrĩ andũ marikurutĩtwo nĩ ngoma rĩu nĩ ma brand ambassador rĩ nĩguo na nĩ macerebu nĩ andũ anene meka kaũndũ kau rĩ yes tũkegerekania nao. Nĩguo haya
ng'ani ara ndirakionire ekite undu muna ng'ani arakigathagiriria kina na kaundu kau kaingira internet-ini ri nire gati gwithi kundu guthie nginya tha ici ciana ciena thimu riu mutino uria wiho ni riri ni we wita as a believer tondu ngwiciria topic ino tukwaragiria a believer yeah brother wetikitie yeah riu we as a believer ri ni wona kaundu kau na ugakoya ugakoya na njira huthu muno muno nona riu we wageka ri tuge riu nie ni kuri andu aria makindoraga iguru niguo no nyende gukorwo ndita Simon ndimuonaga haria mundu ucio nyona ndageka ndagukerireria no nginya akerirerie riu ri angikorwo ni ndageka nake ni ageka ri undu ucio ni gutuika wihia ringi undu ucio ri riu no wa embrace ni andu othe bas uthiega riu kana tari kawaida igatuika tari kawaida yes na ngwiciria hau riu niho turi niguo na kwina ugwati na kwina mutino wa nyoike niguo tondu ni angikorwo mama angikorwo he kindu gigatwara andu mwaki-ini tondu ni twitikitie ni kuri mwaki-ini niguo ni thimu right na social media niguo na ndui tugwika atia ni kurito muno Simon tondu shaitani ageretie uria wothe kungihotekeka tondu ha niho Daniel akiria akiuga atiriri nigoka matuko ma murega Kristo murega Kristo areganaga na undu Ngai auga uture murega Kristo auga ukue murega Kristo akorwo Ngai augite uthinge akurehagira waganu nigetha muranwo na Ngai twi matuko mena ugwati muno wehie na warahukite ukambarario uthondekeirwo kigongona gikambarario nigetha andu nao embrace mona tari o kawaida na gatagata-ini kau ri mundu moranwo na Ngai niguo nigetha shaitani ahota gwika atia guthamaka wega niguo nigetha ahujie gospel yake no anyita tondu enda ku recruit as many people as possible kogwo riu ambararitie mehia makambararia waganu ugakora taru no ukore nginya werari advert ya ngoma very true taru mundu ucio we do you think that man is normal it is not normal ni kaundu ka kawaida it is not normal he must be doing something it is not na kaundu aramenya niguo tondu riri the moment werorera mundu ucio ri for instance na mwiroreri agitwitikire tugi ogwo ri the moment werorera jana yo ri we taru for instance we mutumia ri uga hey na mundurume no nani no de mwende arafu thikiriria riu no ni kuri atumia ni kuri mutumia wahikire we gathirange niguo no menye ringi riu jana yake ri ndari achamania no horo tochi my style deadly my style deadly dilimage nginya yorona Raya kabisa karatire diga video jana wege ko yamba kukula kiapo na mutumia ucio ni ona nginya haria hena kirugamo atari ona na ithe ti murango arahingura mundu ucio egutigirira ni etha mundu riu no menya hingura murango uriku wa gwetha mundu wina kindu ta kiu na furthermore akambia riu guthi kwambia kwirorera thenema cia waganu exactly no anyita yes agakora nginya riu kwina ingi nene ajoga kona haige ni ta you know akakora undu atari ona bas na agakora atiri mundu uria hime muthuri weri we ni murathime na maundu mangi no hau kirathimo ti kinene muno uria angienda kana uria arona na ndari amenya atiriri ndari amenya ni gukorwo kwahana uguo that is true agacoka agakora njana ino ri nginya muthiire urathie ri ni ugukora kawira kau ni aruta makiria ma ndagika 40 ni rakahinyia kaneo yaruta kihinyio nona nake ringi no ko mundu wake ri athiaga itio athiaga herete imwe riu akarigwo ikai guthiaga ati nginya make sure ndagikorora ati githima kiu gitina ubuthuka mai riu ugakora mundu ucio ri meciria maria handu fantasy niekirwo kiundu geguikaraga agithiaga kwirorera thinema iyo uguo mundu wake angihitia thie ekuingira magerio-ini either magwetha mundu ungi kana abe nigetha ninire kiundu giki ri agekenia we mwenyewe kana agure nyamu ingi nyonaga ikiendia tondu no akuonera ku social media exactly aigue cuga cambia uga riu kwina indo cieho ndina muthuri okorwo ndina muthuri na ndina size hai akamenya uguo ni kuri size kwina size nene na nini na mundu ucio ahikite muthingu andu marigwo mundu ucio acenjeirie ku akaigua no order online online no turauga akaorder akaneo
gacaizi weke ho akaigua na ngagaka niko kega niki gikugiria same mundu ucio no kuthia ugakora mundu ucio ni athie ni horakora mundu akiuga ndangehika origagwo kwa nini. Can you imagine mundu akiuga ndangehika maundu maya matiari kuo tene? Yes, thiko icio ndokore thaici ukoro hindi saimo kwina rate nene muno ya single people kadige kuga mothers kana kadige kuga single mother kana single fathers okoro kwina hindi nene muno ena ndo single nino tor mundu urakora mundu ni ahikire ena muthuri wake akoragwo nake hau urigagwo mundu aturaga akenete arauga ndekuhika ndukamuona na mundu arume ni ngui ukarigagwo atiriri kare ngui ya muciarite taru ri let me give you an example taru he handu turathiaga na kandengi kandeo ri ndihikanetie ngiona yona muhiki na ngiona ni reriria muhiki ucio ngimira weri okorwo ni muhiki urenda ri ndwarie nake wega umuhiki umutware nyumba na riu tondu ni ndonaga jana yari obsessed muno na muhiki ucio ri nie nginya ngi approach muhiki ucio ukime approach ngimira sasa nini uguo tukiera no muhiki ucio ri ngiona ndari na bata na manarume na riu ri ngirigwo tondu gaka ni kahiki gathaka na uguo kiri niki kingituma gakorwo kena undu wa muthemba ucio riu ri haria karutaga wira ri tondu no handu ringi ugithiangaga uguo ri ngiona kahagwo ni mutumia na gachumo o rimwe ngiuga nikio gataratindanagirira na kanderia uguo mundu ucio ndari na bata wa kihiko ndari na bata wakio tondu one ni maingirira idea-ini ya ngoma ya kurehe huro mwe. Yes, ino iratuma Sodomu kunino ino iratuma Sodomu kwehererwo ni Ngai na makingira idea-ini ya gwikenagia o enye makingira idea-ini ya gwikenagia o enyewe na ugakora ringi o enyewe ri ni magura tumethuri tutu bas nanyita kuko kone guthie na kou ri mena muthuri. Yes, aturaga nake bagi-ini aturaga nake na riu kaundu kau ri nikio ndirakwira umenye andu ni ma glorify waganu ri undu ucio tariu magitangathagwo gukuona iri na mundu ndone tari undu ndangiona tari undu ndaramaka ona ati ona kanyamo kau wena ko handu ona kangigwa handu ndangiona tari undu ndari na stress ndari na pressure uguo kaundu kau nigokire maitho-ini ma andu neguo na ithuĩ twitahonokire kaundu kau ngwiciria ona wamwe magikoya neguo magikonania ni kega maitho-ini ma andu right riu gutire mundu ona gatari mehia neguo maundu macio matumaga uranwo na Ngai neguo completely right. Masturbation itumaga uture handu hetagwo kaweru-ini ga stagnation neguo ndugathie na mbere right. gutiri undu ugeka ugacire neguo urituraga handu hamwe thiururukaga neguo na njari uguo ni undu wa ciana citu tondu ni kuri ciana cireretwo wega cikarererwo muthingi-ini wa Gikristo no ringi ciumagara ringi ciathie mathukuru kana kuria kungiri cigacemania na maundu maya right. Hindi ri ukageria kuhingura murango tocio umenye we ni murano na Ngai na ino ni mirango iria taru no na mundu wanageria masturbation gutigane very hard oigua no ireke gwire ikoragwo ikiroho githiini waku na mundu uga atire ni ndatiga ndigeka uguo ringi no akinya handu kwanja ni undu wa loneliness tondu ndoingi meka mauru macio ri meka ringi ni undu wa loneliness na ringi mundu ucio ni arwarire depression ringi ni tondu wa maundu ringi ekite bado ugakora mundu ucio riri ethikira ahutia thimu ni uguo aingiraga site-ini mundu wanambiriria kuona thenema cia waganu gutiga tondu ni undu ni roho wingiraga thiini waku wa ufindire thiini waku mundu wanambiriria lesbianism ni roho ucio waku na ni kiroho kiuru no niki uheaga shaitani a legal ground. Yes. Reke ngwire ungiaga kugungure ngiaga kuingira pono ri ndingiuka thimu-ini yaku ndingirehe no shaitani endaga uthie ugungu nuona riria wa gungu wamuhe a legal ground ndakwira ya cooperate muturire waku mundu wanambiriria homosexuality mundu wanambiriria maundu nginya immorality yo ya taru we wi kihiko-ini no wambiriria uhoro wa gukomaga na atumia ene ndakwira gutiri undu wi hinya ta gutiga maundu macio tondu ni roho ni maroho weta thiini waku neguo na undu uria wa bata muno right ni kwaga kwambiriria maundu macio neguo na angikorwo no wambiririe maundu macio ni njugaga undu wothe wambanagiriria nawe wanyoiki neguo ungitua matua marumu right na wambiririe riu thabari njega yaku na Ngai neguo
ngai gutiri undu atahota. That is very true. Na nikio mwathani okire Saimo niguo nigetha riri agatuthondekera ground niguo ya guikara uthamaki-ini wa Ngai. Very true. Tuikenagire niguo tondu kwa Ngai no tuonere wega Saimo. Nima. Ithuĩ tuikarĩte kwa Ngai. Saimo ngwĩraga atĩrĩrĩ angĩkorwo ithuĩ tũtiekire maũndũ ma waganu Ima. hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thĩna-inĩ rĩ rĩrĩa Ngai atũrathima atĩ nĩ akũrathimĩire studio ta ĩno rĩ ndakwĩra Saimo ndũngĩka waganu ukwambĩrĩria ku ndũngĩbitire Ngai kota kũgũthwo igũtha koguo twĩhoke Ngai mũno nĩma na tũbundithie nginya ciana citũ tondũ ithuĩ nĩ aciari aitũ no rĩu rokarwo thĩna atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ mũciari wĩngĩ-rĩ nĩguo ndũngĩra mwana ũngĩ izim nĩ mũũru ndũngĩhota so nĩ ithuĩ aciari twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ no nyende mwana wakwa ndũkie nĩguo bas no nyende mwana wakwa ndũkie kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Very true. Saimo we no wende mwana waku agũtũkie no nyende andũkie exactly no rĩu we wĩ mũciari wĩyũrie atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũciari-rĩ nĩguo no nyende mwana wakwa ndũkie nĩguo na ũmenye mwana oyaga maũthĩ make ma mũciari ona akĩrĩ mũrango wa hingũra tarĩu ũreciria maũndũ marĩa mamwe tũgeragĩra thaa ici nĩ ithuĩ twĩkĩte kana tarĩ marĩa mekĩtwo ona marĩkũ moigaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 5 atĩ aciari aitũ nĩ mehirie nĩguo no ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩhio mawaganu mao tamaka. Yes. So ũndũ wothe ũrathiĩ kwambĩrĩria menyaga tiwe rĩu it's not about it is generational right nona nĩguo na nĩ ũkatũma ciana ciaku ihere ũkũhera na ciana ciaku ihere mũno. Tarĩu rĩmwe njiguaga anyitĩte mwaki ũkaiguaga atĩ anga rĩu ũkaigua rĩngĩ cũcũ wanyu arĩ mũrogi nĩkĩ ekaga njana ĩyo nĩ amenyaga nĩ maũndũ marĩkũ yatũrehagĩra. ndakwĩra ndakegwĩra na kĩgongona kau gũkĩmomora rĩu nuona kĩorogi gũkĩmomora it has to take the hand of God. Ta imagine thaa ici nginya andũ aya tondũ nĩ weka wega nĩ kuga ũguo rĩ nginya irĩtu nĩ kũrĩ rĩu mathiaga magakĩonio makĩrwo rĩu wenda kũnyita arũme mena mbia rĩ tũthiaga gũkũ kĩu nĩ kĩgongona kĩrĩkũ wahanda wa kĩorogi na ũmenye rĩu kĩu nakĩo bado gĩtũmaga ũranwo na favor ya na gũtirĩ ũndũ Ngai atũire ta wĩinamĩrĩri wa mĩhianano tondũ ũcio nĩ wĩinamĩrĩri wa mĩhianano ũguo rĩ ngwĩciria this thing na topic ĩno nĩ nene mũno wanyuĩke tũtangĩhota kũmĩrĩkia na ndinamenya kũrĩa yauma no nĩ wega nĩ ũguo wagĩcera kũndũ gũkũ na ũcerage kaingĩ nĩgetha tũkaragia maũndũ ta maya especially ta thaa ici ciana citũ cihingĩte thukuru ona nĩ ngwenda episode ĩmwe tũrĩmĩka na Gĩthweri nĩgetha cithikĩrĩrie na this is pure gũtirĩ maũndũ tũraria waganu kana kĩ ĩno nĩ topic mũngĩthikĩrĩria we na ciana ciaku na ũngĩtũmĩra mwana waku amĩthikĩrĩrie na tũraribana na maandĩko maũndũ macio mothe tũraria haha me haha maandĩko-inĩ na ngwĩciria niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga for now nĩ tũkaharia maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩngĩ ũgĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kana wĩna ũndũ wothe ũngĩenda to discuss just comment there wanyuĩke ndiũ ũrĩa ũngiuga tũkĩrĩkia niĩ na nĩ nguga ũguo Saimo twĩmenyere na tũmenyere ciana citũ nĩguo hĩndĩ ĩno cihingĩte thukuru nĩguo ona arĩa makoragwo kũraihu rĩ rĩngĩ tondũ kwĩ mũndũ wĩ America kwĩ mũndũ wĩ Canada kwĩ mũndũ wĩ Dubai kwĩ mũndũ wĩ na kũu rĩ matirĩ hakuhĩ na mwana rĩ nĩguo ikaraga ũkĩaragĩria mwana waku na thimũ ikaraga ũkĩmũreraga ũrĩa warerirwo nĩguo ndũkamũhe exposure nene ũmũspoil na maũndũ manene magatũma akoranwo na Ngai na akaya kwĩrira matukũ-inĩ ma thutha koguo njuge Ngai ekũrathime onawe Saimo tondũ wa wĩra ũrĩa ũraruta na nĩ njũĩ no gũkarĩ we do this together for the glory of God and for the beautification of the kingdom of God. Tũgeria maũndũ maya mateithie mũndũ ũmwe rĩ nĩkĩo gĩkeno gitũ ndakwĩra ũguo tũngĩhonokia ũmwe tu kana erĩ Ngai no agatũrĩha. That is true. Mũthuri ũyũ no ũkĩmũrũmĩrĩre platform-inĩ yake ya YouTube wanyeke wa mũgũre Facebook na namba yaku ya thimũ no ũheane. Namba yaku ya thimũ nĩ 0799 36 75 89. Very true. Ikoragwo nginya kũrĩa mwena wa WhatsApp no ũkũnyona kuo na nĩ njũĩ no tũgũkĩaria kabisa. Na njugaga atĩrĩrĩ Saimo kwĩ mũndũ ũkũhũragĩra wanyeke ũi no nyende warie na ciana ciakwa nĩguo nona nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ ciana ciake nĩ ciakĩũrire yes nĩ ciorĩire ndawa-inĩ nĩguo na arigagwo angĩcirescue atĩa no tugerie gũciteithia Saimo nĩgetha tuone atĩ tondũ na ithuĩ no gũteithio twateithio. By the way rĩ hau rĩ wanyuke ona ni no ngũsupport rĩ ũko hihi wĩna mwana ũrakĩona no nĩ ithe ndarakĩona rika ritũ nĩ rĩrĩkũ ndũgagĩtũrehere nyingĩ mũndũ wa mĩaka 60 ũtwĩre twarie nake atũragie we hĩndĩ ya reri cira wake tũkũũtigĩra Ngai reri gĩa kuota mwana rĩ bangi nayo kagũ Kenya
Yeah. Ningi mundu we from 30 and below. Neguo. Gwiciria we are capable to handle that person. Netiguo. Tondu ithuĩ tugikirite miaka iyo. Na ungikorwo wina mwana waku urendaririo no utwire tugibangane. Ningi thiku ici ni njugaga ukihokera mundu o wothe urendaririe mwana wake no waku no nginya ukakimenya ni mundu wa muthemba uriku. Ndukehokere uihokere mwana waku kwingi. Ni athie na kuoke au ningi tondu bado ni hindi ya kiria ya irua. Ona andu aria murehokera ciana cianyu mathie mamaririe cigithi kugimara. Right. Menya mundu ucio ramwihokera arathi kuhanda mwana ucio foundation ini iriku. Ni foundation ya waganu. Tondu no ririkana ithuĩ tukirua maundu maria tweragwo ringi. Igitirifu kiu na tigane gukorwo ati ithuĩ ni twakihande. Riu ni gwitũ ringi ni kwakire na to restrictions gukorwo ati muthee wakwa ni ringi ni aretigirwo uguo. No ni kuri ciana wakoraga ni cierwo maundu moru muno. Wakoragwo wiritwo ukiuma ku wethe muiritu. Anga ukehure mbiro anga wiki atia. No riu ugurukita ucio. Mwana ucio wa mwira athieke maundu macio riu ni murango wahingura. Yes, no koraga hau andu aingi niho morire. Yes. Tondu werwo atiriri bauma guku. Nduke gutugeithia na guku ina mbiro. Ta imagine mwana wa miaka 14 ni ambiriria waganu. Imagine. Mundu ucio kwaria mari. Amia waganu we cama. Adauti o muthuri. Na waganu reke Ngai no yo teithagia. Uguo ri maundu macio ni mundirenda kuga atiriri. Ona gitirifu-ini giki ciana cirathie kugimarari. Ni wega ukamethera mundu riri. Mundu responsible. Mundu ukumabundithia horo wa maandiko. Na guikara ungai-ini na kakimabundithia uhoro wa unduire witu wa ugikuyu tondu macio no maundu tangikiuranwo namo nuona na kamera maundu ta macio turamera haha riu we tondu no wameneneha we mu sister yaku kana mweririre wathie thukuru tondu uguthie high school wathie thukuru ya arume kwi maundu ta maya na maya okoro ni nyamu kana one mburi ya nora we ti wone ina kimenge menge mutumia ndireka interview enda mutumia ndirafuata rugano rwake aranjira kwao gutireithagio mburi kana ng'ombe tondu brother ciake itiendaga guciona kwa jona ni athie kahinda igathie gakanungira igeko macio mari oku ndio no murango wahingũrirwo ona no ukore hihi no mundu ria wamurugamirire wa maundu mawe gioka akimugaithiria you see so it's good as parent ugakorwo be sensitive na mwana wako mundu onage mburi agithĩnjwo kauga Ngai woi mũtikiambe mbure tumia kana wona njigua hekanda yonire ng'ombe kiendio riu irugamite handu uguo ng'ombe igithogoranwo no rire yonire ndiru ni yahe ati ng'ombe ni yathi ati ugire woi tumia. So thank you so much guys nitumwendete muno comment there what you think about this show nitulimire haga na eno ni basically no tumi based na ukristiano na maandiko gutiri handu tukuma nja wa maandiko so God bless you so much na nitumwendete muno mugie na ihinda riega asanteni sana thank you. Shamba ni title kabuni ere otogoretie hari uheani wa title deed neo Golden Dreams Land and Properties Limited nire turakugwira miakena ya wendia wa migunda no heani wa title deed ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project ine citu ciothe Malindi Precious Gardens Phase 2 dakika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100 riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000 na cio quarters ni 175,000 cash hadu ha 200,000 leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria ni dakika 5 kuma Matu Town ne hutetie farafara ya Ramia Kivandini Masinga Bypass buroti ya 50 by 100 ni 350,000 cash hadu ha 370,000 oho tuina mutaratara wa kuriha kahora mathogora maya ni hamwe na title deed Shamba ni title Golden Dreams Land and Properties Limited kabuni ere togoretie hari uheani wa title deed wekugwira miakene ya wendia no uheani wa title deed turagwitira Matu Baraka Gardens Phase 4 dakika 5 tu kuma Matu Town ne komeire farafara ya Ramia Kivandini Masinga Bypass ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni ciringi 350 cash na ciringi 450 wagura na installments kuona buroti ni o muthenya waraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0727 004455 kana 0743 422222 Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA.